Ũyũ nĩ thukuru wa mũthingi wa Mũgũtha ũrĩa wĩ mwena wa Kimbo Juja kauntĩ-inĩ ya Kiambu na ũrĩa wĩna ciana makĩria ma 600. Thukuru ũrĩa ũtarĩ na irathi cia kũigana, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte arutwo a irathi igĩrĩ gũthomera kĩrathi kĩmwe, ta ũrĩa tũrakora kĩrathi-inĩ gĩkĩ, kũrĩa arutani erĩ marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtigĩrĩra arutwo ao nĩ manyita mathomo ma ũmũthĩ. O mũrutani arĩ mwena wake agĩtwarithia mathomo make na mbere. Kĩrathi-inĩ gĩkĩ kũrĩ na arutwo a kĩrathi kĩa mbere na angĩ a kĩrathi gĩa kerĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmaga mũrutwo kwaga kũnyita wega kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere, kuona no akorwo agĩthikĩrĩria mathomo kĩrathi-inĩ kĩu kĩngĩ. Cama wa gĩthomo kĩa arutwo aya nĩ gũthoma manĩrĩire, no aya irathi ici cierĩ nĩ matunyũkithĩtio ngogoyo ĩno, kuona kaingĩ nĩ matukanagĩrwo makĩrigwo nĩ mũrutani ũrĩkũ megũthikĩrĩria. Kwĩ mwana ũtuĩkaga attracted nĩ ũrĩa mwarimũ ũrĩa wĩ mwena ũrĩa araiga, ũrĩa wĩ mwena ũrĩa agatuĩka attracted nĩ ũrĩa ndĩraiga, na akaga gũ concentrate na kĩrĩa ndĩrathomithia. Mũhatĩkano ũyũ hamwe na ũingĩ wa ciana nĩ ũritũhĩtie mĩthomithĩrie, makĩria kũhũthĩra mũtaratara mwerũ wa gĩthomo. Angĩ nĩ ega nĩ mekũina, angĩ nĩ acori, no nĩ ũndũ wa space maũndũ mamwe nĩ mararema gwĩkĩka. Nakĩo gĩkĩ nĩ kĩrathi gĩa gatano kĩrĩa kĩna arutwo 86, ũndũ ũrĩa ũritũhagĩra arutani harĩ gũtigĩrĩra o mũrutwo nĩ amũkĩra mathomo make ũrĩa kwagĩrĩire. Ona gũtuĩka thukuru ũyũ wanamũkĩra ũteithio kuma gwĩ thirikari ũndũ ũmwe na andũ kĩũmbe, nyota yao ndĩrĩ yathira kuona nĩ marabatara irathi makĩria ta ũrĩa mũrutani mũnene Henry Rũngũ aratarĩria. Makĩria nĩ furniture na physical structure, that is irathi iria tũrauga atĩ tũngĩkorwo na ta 19 ciothe irĩ kũ host ciana citũ kuma preschool nginya class 8. Ona thengia ya mathĩna ngũrani, thukuru ũyũ nĩ ũkoretwo ũmwe wa thukuru iria ciĩkaga wega gĩcigo-inĩ gĩkĩ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩgucĩrĩria arutwo kuma thukuru-inĩ ngũrani. Gĩcagi gĩkĩ kĩrakũra na ihenya mũno, na o ũrĩa kĩrakũra noguo ciana iraingĩha, no the tondũ wa performance ya thukuru ĩno gũkorwo ĩ njega, marenda kũrehe ciana ciao gũkũ. Aciari thukuru-inĩ ũyũ nĩ manyitĩte itemi kuona nĩ manyitanĩire gwaka irathi igĩrĩ iria nĩ ta itata rĩa maĩ iria-inĩ, kuona mũhatĩkano ũrĩa ũrĩ kuo ũrabatara irathi makĩria ma 15. Rĩtana rĩao nĩ kũrĩ andũ a wendi mwega kũmakua tha na njĩra ya kũmateithĩrĩria gwaka irathi o hamwe na kũgũra deski cia arutwo cia gũikarĩra. Gĩkĩ nĩ kĩrathi kĩa grade 1 nakĩo gĩkĩ nĩ kĩrathi kĩa grade 2. Irathi ici cierĩ ikĩgayanio nĩ ibati rĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ mũhatĩkano o ũndũ ũmwe na wagi wa irathi ũrĩa ũkoretwo kuo thukuru-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njahĩra wa Njeri.